Okay. Ugatini uguo. Ino ni waste. Ai no atene ne muno. Riu. Alafu ule ugatinagia stripes. Oh. Uguo. Okay. Yes. Oha. Tondu hoho ri patino iko ya white hau gatagati ri ni ruragia irio ni ko ndoro kidogo. Uguo. Okay. Ekujikira kaburu ni kamwe hau. Okay. Yes. Haya. Kahiu gaka ri ni maniga chef. Igihitithania mathani ri. Ni gathie na kiria. No kahora. Na kara. Okay. Yes. All right. Ici ni cia kuruga ona no cia beef. Ni cia beef. Haya. Gukunje kiuria ndakuria tutananjiriria tofauti ya naan na chafashi na niriku njega ya kuria ki. Naan ni o hindi. Okay. Chafashi ni cia Swahili. Muthi ndata watu ni watu twara India. Umuthi turathie kundu na kundu. Ndio gutu twara China. Uwo muthi twi India. Tondu strong no free ni Russia. Turauma guku turauma Russia tuthie India. Na tucoke mucie. Okay, turie kienyeji. Kuguo ni uthiururukite thi. Ni tuguthiururuka. Ni. Ona to ni thiururukite nayo muthi ni guthiururuka. Ni. Ona no ndimiti uguo. Okay. Haya. Waikia maguta kidogo nigetha nyama ikiate ikorwo igihio hanini. Riu nyama yaku ni urikitie gucamura. Ni ndimicamurite na igatuika soft ira ngwendaga. Okay. Yes. Right. Yes. Dinya ciothe. Nitinia ciothe o uguo. Mwiroi ndaga ndukaingire muno ugatiniria jafi kidogo. Yes. Ni undu wa haria waigana haria haho waitini haruraga. Ni haruraga hau. Okay. Yes. Right, mwiroi tuthiete wega twakianjiria kwaria beef stroganoff itu na riu ri stripes icio sorry mundu gwitwo muciri ri. Ugucitinangia wagura kana after gucamura. Ciendaga ugatinagia wagura. Okay, before utanacamurite. Okay. Yes. Right, ugacoka ukamikira tumaguta. Uguo ndakwirie to sealing. Riu komesiu kidogo. Okay. Alafu ndogwikira riu indo cio cia ciothe. Ona uti ati ni kuruga ni kaundu karaihu, kaundu tuka na ihenya. Okay. Tondu ni wamenya riu ithio turuga hari andu marugaga irio itari njega, maruga ni mathaa. Ati ni mathaa. Ni. Itwenda kumuonia muno aruge tu irio twega tubacirire na ndagika nini. Ni. Ino etuagwo stroganoff niki. Etwagwo stroganoff na ni undu wa cream na ikuno riu. Yes, that is the basic ingredient. Okay. All right. Yes. Haya, mutu uyu witu wa kindu gigwitwo nani ri tukimete atia ukaibo. Mutu uyu witu ri twekera ni na ungicokaje kiriku ko njuri gia ngorani ya cio cieri na chabaci. Mutu uyu ri ni twikite herbs. Wena herbs. We twikite mixed herbs. Nigetha ukorwo na cama. Iria cia shelf cia kiria cia the. Icio the. Okay. Tugekira sukari kidogo, kasumbe kidogo kwa mbali. Kasumbe kwa umbali. Na tugekira kile gitwo yeast. Yeast nigetha ukaiba. Yeast itagwo atia na Gikuyu? Ndimiwe na Githweri. Ni ora. Ya Githweri itagwo atia? Itagwo ndariganirwo. Ndakuria ni ora. Amira itagwo Amira na Githweri. Yeast itagwo atia? Tondu tirio igata ni kindu kingi. No gwiciria tugithoma kirikaniro ri itagwo mugate dawa ya kuibia. Ya kuibia mugate. Yes. Okay. Yes. Aya. We mugate niguo sorry to ask. Jesu hayaga arutwo kana ni cabaci? Jesu hayaga cabaci mugate utekiritwo dawa ya kuibia. Okay. Riu ucio wa Jesu ni cabaci. Okay. Uyu naguo ni wa hindi. Uyu naguo ni wa hindi. Yes. Na ni ukunjirite ndwikiragwo maguta. Ndikiragwo maguta. Uigagirira haha uguo no uhindi ukiruga ri mauthaga kindu gitagwo tandoori oven. Tandoori ni tandoori spice. Dio oil. Ni gari ko ria kuruga. Ni hari kiriko kiho kira na drum gikona yakire gikona kiria haria thina mwaki wa makara. Okay. You stick. Tandoori, that's what they mean. No ne kuri tandoori spice. Yes, cio hindi. But now that is the tandoori oven. Oven. Okay, all right. So muthenya ni twithomithagia. Aya. No na pan no ruge nayo. Okay. Aya. Na no guturugiro muthi. Ndo kuruga na pan. Okay. Ni. Twagithie na mbere mwirori wa Kameme TV turahariria beef stroganoff otugo twakirwo ni nyama no tukumikira vegetables no ni tukumikira cooking cream na kindu gigwitwo makuno icio nicio icutuaga kindu gigwitwo stroganoff na ni tugukiria kindu gigwitwo
naan murane mugate uria gukainge ni uhindi na kindu gwitwa traditional vegetables no tukire ho ni gukunengeria ciringi 300 kana 100 we haria hothe uri muhotani witu wa gatatu imo wa kuria Kirinyaga wahota gukorwo we no gukorwo wi muhotani witu wa kana haria thiini wa paybill ya 137171 demwe gekira kei-ini haria wetio account-ini no gekira ciringi ciaku 99 ukihotanira ciringi 300 ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10,000 ni 137171 demwa ni K ciringi ni 99 nayo gakihotanira ciringi 300 haria thiini wa M-Pesa yaku na ririkana gutina mundu tari na mweke ucio wa gukorwa gikihotanira ithu twakihuna ndari na muhuko waku ukorwo na kanyamu ukione cekeri cia gwitwara out gutwara andu aku out kana ni gwicokeria ngatho guthie holiday kana ni kugura gakuo kana ni kugura thimu njeru whatever it is ugukorwo gikienda cekeri ci wahotanira no wikire ukwenda nacio kana ni gukiongera nginya biashara yaku stock twecokeria uku thiini wa Kameme TV tuthiete wega he undu ungiweka hau chef tigo maguta no maguta ndekira na nikio ngwenda riu nigetha ndekire tu spice tu haha na to nginya wikire spice to nginya riu haha hena kindu gigwitwo tandoori spice iyo kugaga na hena paprika oguo tu tandoori na yuwe kirura yendaga kanini yes na to nginya wikire kuringana uria urenda it is optional kwa umbali wekira kwa umbali haha twariki hau ri niho no gitunguru to gwikira nigetha twikire riu na gacumbi ni to gwikira kidogo Iki kiratini yote stripes ona cubes. Ona stripes yes. Haya, ruo ni nyama turaruga na no twiharirie mugate wena mirugire. Mugate nduri mirugire. Ndo mathaa maitu remo ndame no twiria ni ukiuria guku tuthiaga. No kugaragaria mugate. Ta ngari njeru. Na kura mugate witu tutirekera kindu gigwitwo maguta. Uguo no kuigirira hau ukaimba. Ukaruta. Yes. All right. Na iyo ore beef stroganoff tigo kurio na nani ri igirio na kiki. No uri na sabaci ya kawaida. No wega ni uri na kindu kiumu. What happens kurugari dry isiana kindu kina sauce ile kindu kina gathufu kida kindu kiumu riu no uri na ngima no uri na shafashi yes to ni gukorwo na gathufu iyo ni kuona gathufu ga sauce kuigu andu a central twi sawa riu haha twi sawa no tutiwikira maya maiki tuigira kidogo sana ukwenda atia riu no gitunguru jetereire kira turikie neno yes all right giki ni ukwenda kiki kana giki ni thiage na mbere na kiu getha twikiria twi sawa all right yes haya guo niguo twakeria beef stroganoff itu itunguru ni wakiu ke gutinangirie kingi getha ukorwo wigikira hari uguo ririkana twahariria kindu gitwo beef itu na no twiruga nani guku muthi gukorwo muthenya by the way nani ndimionaga ndidaria nani ukumiria umuthi ndidaria nani na now difference ya nani na riri he irio ingi cikoragwo riri cio hindi and they usually have kindu kihana nani hari migate ni mingi muno hari mugate witagwo pita bread ni hari naan bread ni hari burrito bread yes na ciothe ciana cabaci burrito nake ri burrito athondekagwo na ukamwikira kindu gigwitwo nyama no uthondekwo nyama teno ukarap na cheese njiguite irio ici nyingi ri migate yo mingi kiumo kiayo ri ni kundu gwitagwo Latino America kuria Mexico nako ni mendete irio ciina migate muno yes na migate no ni kiria nyingi muno kilo migate ni kilo na has a lot of wheat ona ongi mona ri andu akugamena ya Colombia nako ri marete indo ciao marete indo ciao wega mate kugio ni mundu ni tondu migate nayo ri mugate ungi na ni urora hakuhi gwite ndagitari mugate ucio ni muraihu baguette bread nayo ri ithondekagwo na mugate uhana ta wa mbaga no ni muraihu yes ugatinia ugekira karurimi ka nyama hau baguette yes ugekira karurimi ka nyama muno steak no ikire ya nguku kana ya nyama then you ugekira sauces ira cibatie baguette ni no ifuge ni long version of hot dog yes it's a hot dog no urekira riri urekira nyama alafu baguette bread ni korwo nyumu ni mumu na traditionally irugagwo na riko rya clay irugagwo na kiria na riumba kiria pizza imwe riu right riu ha twi sawa no tukunuku nengereria makuno nigetha tu ndenda utinirie hindu igi oto atini hindi igi ni kamugaka kamutwe ni karatinio
kana gaikare gakurĩo nĩ gakurĩo yes nĩ healthy nĩ very healthy okay right mwere turakiharĩria kĩndũ gĩtwo beef stroganoff itũ na turaharĩria na chef Mushiri kuma kũrĩa mwena wa State Mark tũngĩkorwo tũgĩkĩharĩria hĩndĩ-inĩ wa mambura maya ma thigũkũ ndirikana no ũruge nyama yaku in a different way na nigetha ukorwo ugikĩrĩa irio tofauti nĩ njũĩ mĩrugĩre nĩ ikoragwo itiganĩte na ta rĩu ĩno njũra nĩ ya Russia kihumo gĩakĩo nĩ Russia irio nĩ very interesting it's an art it's an art yeah na rĩu ona ũkĩruga gwaku no uruge togo tũraruga kana no ongerere kaũndũ kanini because gutire watho ugite ndugeke kaundu he irio itendaga spices he andu mendaga spices taru hano iyo niki wekera ino cooking cream uria tukugite tugwikira cooking cream hau ugwikira igana atia kana niguo kurigana na irio iraruga ukurigana irio iraruga but for a kg kamotoko kamone kaiganu ate for a kg of meat yes ka container kamwe kamone kaiganu 500 ml yes na wenda kugura kala kega biu ri no ugure ka nandei gatari na iria to ni haria andu makona allergy ya lactose yes tawi no turahuthira muthenya umuthi ndikiri na kiria ugacoka kugira tumaai tunini tu ni undu wa andu akiria guku central na ni undu wa nginya murire wa mugate ukahutithia ugacoka weka ati ni ngukuria brand iria njega no ndikuria ujurie kando matikereheire hakinya nĩ rĩrĩ nĩ creams tondu nĩ nyingĩ wathi cia nĩmo nĩ utukanagirwo aya makunu nĩ wa maya maũndũ mega tũkũmekĩra haha onamo haha hatirĩ rũciũ nĩ wabatara gĩtũngũrũ kĩngĩ no reke twambe tũruge mũgate tondũ kĩu kĩngĩ nĩ kĩa mboga na mboga tũkũruga mũico biũ gaka ga chopping mũno kũgarũra na thĩ twagaragariria haha kana haha reke tondũ nona pani to nĩ nene ipani nĩ nene yes alright nigetha mũndũ arĩa kamwe agakorwo nĩ aiganĩra nĩ tũgongerera makuno hau na njĩra ĩyo haya kau no kũgarũra ngarũre ũguo haya na ũroneka tarĩ rũbaũ rwega mũno haya nĩguo mũtu witũ mũtu witũ ũcio aba ũgaragarie kamwe nĩgetha my circle skills rĩona kwĩna kamũtu nako na ningĩ rĩ andũ matirĩaga shape gũkũ ndigwĩcambithia na ndirekaga maikare thĩ kũrĩa gĩcagi ũkĩmera nĩ ngũcina rĩu icio citũ hau nĩwarĩkia nacio aba ũngarũrĩrie kamwe and then mũgate rĩ waguoya rĩ nĩ heaga kĩndũ gĩtagwo resting time ũyũ witũ rĩ nĩ ũrestĩte nginya ũkaraize rĩu tũkuoya ũguo tũtikũgia aya ũyũ ndũkĩrĩ na kĩrĩa nĩ kũgaragaria ũguo ũkerũraga na ndaiga andũ matirarĩa kĩndũ gĩgũtwo shape nĩ mwaigua mutirarĩa kĩndero mutirarĩa shape nione mũndũ akĩnjĩra ngai hana atĩa makũria ndĩ haha oke maruge kuone yao wow okay ndĩrona wĩna herbs wigire nĩ mixed herbs nĩ mixed herbs okay yes haya na nĩ very soft kawe nĩkĩ wĩkĩrĩte nĩ ũndũ wa yeast nĩ yeast softens yes na shape yaku rĩ tũmĩra atĩrĩrĩ shape rĩ tiyo mareka atĩa mwĩrĩ nĩ mwerũ matu-inĩ na nginya shape na wega nĩ ndũrĩagwo wĩ mũgima ni utinangagio here shape is an issue akaniro na taguta nginya tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa iria rĩ matigaragaragia mahũraga na kĩ ona moko nĩguo ndĩrakwĩra rĩu wĩna rũtha rwa gwĩka shapeless yes okay kengerie niĩ Wambũi andutĩte wega kũgaragaria mĩgate koguo mwambe mũhore Wambũi tiga ũguo ũraiga wũi horera wone oro rĩu we are forming a circle right now ha nĩ handũ ingĩ haheaga airĩtu stress mũno wanja nĩ ũndũ wa maritũ ngakĩ maheagwo kĩgerio na hau ta njĩra mũthuri ndagũcambagie nĩ warigirwo nĩ kũruga cabaci na twerwo nĩ chef gũkũ gũtirĩagwo shape gũtarĩaga shape nĩ ndaheana rũtha rũu gũkũ rĩu tũheirwo rũtha tene rũtha wĩna ruo no na nĩ kũringanaga rĩu na mũndũ mĩonere yake rĩu ndĩ na macicio okorwo ndĩrona shape itiganĩte niĩ ndĩ gĩpofu mimi iko hapa naona mimi iko hapa najua hii maneno kuhurwo nĩ kũndĩ ũru mũno tiga kũhurwo na hanini
does keria ohotho ni umataga tondu rimwe no igwa ohotho ni umataga ndukaritohe muno ohuthie okay ndugakirithie muno gakorwo na ona muico nikuo kurigaga andu aingi okay ku in the edges yes okay yes kuguo guku ni straighten edges yes okay ha mwirore witu ino ni naan na ina mixed herbs ina kindu gigwitwo yeast of course na ina na of course ukimite na mai na mai turaga iria tondu rimwe ni ona wega ni ukime na kindu gigwitwo yogurt natural yogurt kana ni utumitaga maziwa lala okay na kwa no urore haha ni ona mwate wa mwate ni uraiba kaundu keho kega okay yes oh wow ni ura rice to bubbles no menyaga ate ni wahia uyu ri waruta bubbles ici ri wega ciganane ri no kwara tukugarura yes deru ni arenda kuonia mwiroreri uria ugitarie uguo niguo kihana na mwaki wa ithimira ndukaruga mwaki muingi muno ndwendaga mahenya okay o kanini tu right kuguo ni wanja kuruta icio ucoke ugarure mwena ucio ni uguo gwataitu ni muhiu okay uguo niguo ugitarie iyo niyo nani itu toro ni mugate wa kuria mwena wa India uria wa ni Indians yes kuguo yes umuthi twero tuguthie around the continent yes kundu gutiganite so intercontinental lands yes kuria mwena ucio ngikurathia atia mwena ni mwega ona no arore oh wow you can see okay hari kaundu kega karerehe haha very nice yes riu twatigia kindu gigwitwo riu no tuboga twitu tukuruga migate kidogo riu hafu tukiruga tuboga na riu horo cio kwa mwega wow riu gathubu ri tokarega kule central wewe gaka kinya kena cooking cream ugire ni nan daily yes isi pani no cio kundwara kuria wagurite ni gugutwara tondu riri ni irabatarania no iraruga wega na wide space nika ndirikana ha ni heka ati ni hega hau ni wagira ucio ni mwega kereria nigetha njoyo ucio okay nigetha tukagarie ungi no tukagarie ungi umwe okay nigetha tukorwo twi set yes okay kuguo iyo ni kindu gituna mutu ni muhoro muno by the way kuguo ri ungi muthi afu no go request uhutia nigetha ugukunyuragia kana ungimenya tene wahia mwate ungihutia hau ri ni uraigua nita makamati tahutia hau it is very airy yes riu kuonania riera riu ri handu hena riera ni hahiu ni hega yes kuona ndroyaga ihinda ndroyaga ihinda okay we waku ina shape ya ri ya Africa ya Africa okay kuguo ruo kirugo gakimenya uguo niguo mundu amenyaga no ahia na ne matamaka kura nungo hindi guku njui ka ni tanduri iyo ni gaka gatanduri ni kamugate gaka yeast ukimeruga ri irutaga kamuruke kega yeast okay very nice yes haya tuguo ni kigue nani to shape doesn't matter ndakora kuria tuhuraga na ri na moko ona guku turamugaragariria India ri ria mungihoreirwo na moko korwo mwiku uguo ithie turigega na ni wega go taste irio cia andu angi by the way yes no rimwe ni kaundu karitu ukaharirio tondu reke ngwire nda ni giaga na kindu gigwitwo culture shock ni uri wa travel ugathie bururi ungi tondu of course wagikinya bururi ungi ria mbere ria ndagire na musukasuku wa tumbo ndikuga tondu kuga turakiuga na thite kuria ngano gakiria irio ina firifiri nyingi mwiri waku ungika adjust irio cia kundu kungi ni uikaraga but it's normal oguo raiga ri ta mugate uyu ni wahia kindu igirire haha okay that's mugate ucio ngirora ri hari mundu njuga ti muhiu kuringana na na tuwe migate no la uyu muwe migate no mugate ucio uhite ugathira ukarika ruo no urio no nyuna sai rocini no nyue no ni muritu wendaga riri ukwenda lunch ukwenda lunch it's very heavy okay kuguo no ni meal ya lunch tondu na hwaini ndungikiria ici na no kuri kindu twitaga brunch ni a meal between breakfast and lunch so I think it is fit very well there. It's fit for a brunch yes okay na kura state market mukora na brunch tuna brunch kura state market na indo nyingi muno na thaa ici ku state market kiria tondu ni kwina nyamu kwina animal parks animal zoos mutari ona simba tuna kids amusement park tuna kindu gigwitwo heated swimming pool na kuna heho no uke riu kaingi tondu andu ngimuka mari family ri mujuka kuu mwe family ri hari kindu gitoko ka plata kega tugaguthondekera nyama ta 3 kana 4 uri ukwenda tugaguthondekera plata kamwe
Riu mundu no wetie no tukuhe nani tugutukania cabaci tukutukania kindu kingi uri ukwenda. Yes. Uciro no ni mwega. Ucio ni mwega. Riu no tuthondeke tuboga. Ucio ngi kihumo nake ni angiatugaragariria shape imwe. Nige ratigi ucio. Okay agaragarie. Tuone yake kuruta. Tuone yake. Wow. Ni. Na kuria ni how cigwa ni kuhia ndeka cigana very nice. Ici ri twari ndicira mwaki citiraga mwaki muingi. Riu hau you can have it as much as you want. Okay. As long as ni cia hair. Yeah, as long as ni cia hair. Okay. Riu ngucie ngugarure no gutinangirie gitunguru. Riu no gitunguru na tu icio tugutinangia kidogo. Ni ngucia. Na mboga ici ri ni wega gucitherũkia kidogo. Mbere. Mbere. Nigetha kuruga ucio na murike hau. Wone ora kaimba. No wa deroi no ni kuibora iba uguo yes. Ukaiba wega. Very nice. Oya ringi nigetha riri. Ugira mwade uti no ibete biyo. No ibete ni uraiba. Yes. Very nice. Okay. Aru tukiugarure. Nigetha turuge kindu gigwitwo. No tuboga. Ucio regera na haha. Haya. Haya ici mboga ugire ni igukorwo igigikwa ati icio gucinagia itunguru igire hau na mboga icio turege tunini urugu itunguru cubes ama straight you can cut cubes cubes stare ndugu muno okay haya nigetha twikarangi kienyeji giki kienyeji ni mboga hena terere na hena managu twi mucie biu riu guku ri ni hari uguo hari ici ni indo ikuraga nginya mugunda no wajire terere wane kwimeria kwanza terere wa mugunda wi sawa tita makunui acha terere wa mugunda wi sawa ucio wi sawa makuno no wanjirire ti mothe mari yago makuno na rugana tuwe no ni ukwambata okay ona gwiciria mwana ona mohoro guku mundu abatite andu mekete ati no rimwe andu matiria ma ni kwenda no riu riu handu okire no takwenda nigetha wambate ri kaba umirerie tu yes tondu ni makoragwo me poison mamwe ni makoragwo me poisonous kuo ona maria maingi ri maria maingi ni poisonous kuo kaba kugura kuria supermarket okay ikuno riti kumainta rugo ria hia hau uguo kuhia ikuno ni tigute nutrients no ikuno ni riega biu mugatani ucio ungi hau wow yeah ni maguku shape ni tofauti ona ciathi haria ngwiciria no irate na ndirakwira wacama ri it's very yummy ukuriganirwo nginya ni kiria yes ni ukuriganirwo ni shape alafu ni tuhaka butter salted salted mugate ucio toka iguru okay uyu no ukorwo wiriri wa kurianiria na thubu uria mundu heago starter no okay ni hari bread rolls bread cia thubu cia starters okay uguo tuga ni category gani wa kuria ranji kana brunch tondu ni heavy ni heavy okay yes all right kigu ni kiaigana gitunguru no tuboga na tuboga tu twigiraga cooking cream kidogo ona ko ni twikiragwo cooking cream nigetha gakanyorotha koguo cooking cream also ni multi purpose kuria riko okay na no wega gukona indo imwe ta icio cio ni iteithagiriria muno maki indo icio ta icio na kindu gigwitwo soy sauce icio ni indo hihi ta basic ta kindu gigwitwo itagwo atia garlic na ginger yes ni indo very important sacie riu no gucacia hau na icio riu no na tukiretherukia kidogo tumitaga branching no ya guku nayo mitiri no wega gukira andu ri fiber it is very concentrated they no tucitaga stocks thini wa miti iyo riu enda mboga njega ri ona spinach ukira spinach thire urie nginya miti iyo hau ni fiber ihithitwo iguo tu tuhururaga mutikahurure okay yes haya sacie muno kana hanini ona uguo ni sawa okay yes kuo ici wikitie ha ici na ngano ngai kaigire tondu itihuite kana ni cikuhwa cioka hau citikugwa muno tona ni therukie nini no ndakwirire riu tuthiaga healthy irare nyingi riu ureka mutu wa ngano kidogo riu coke riu akano kanini na ka protein ka nyama ni undu wa digestion hewe na fiber ni okay oro wako we mzuri na irio ici mwana no ari haha bibi bibi no ari gaka gaitu gakiriaga stroganoff ri kena gathufu ni gagutotia mugati ucio wega muno ngwiciria icio cie sawa riu haha no mboga turaruga ndagika igiri alafu riu nguku request na gloves cio wina cio ukahutia haha ukahaka mugate ngahutia ino butter miena yeri mwena umwe
Omwe. Hakagwo mwena omwe. Mwena uria urathie riũa-inĩ. Urathie ku? Mwena uria umuramurika riũa tumetaga sun side up. Oh, the sunny side. Yes. Nikio etagwo the sunny side of everything. No ta itumbĩ rĩ. Itumbĩ no menya rĩu itumbĩ rĩhanaga riũa. Itumbĩ rĩu rĩa sun side rĩ. Rĩhanaga ta riũa. Okay. Yes. Au gakĩhaka. Na nĩ ramel tondũ nĩ mũhiũ. Ĩni. Rĩu kĩndigĩrĩre nginya ũcio hau. Hake onaguo. Onaguo hake. Okay. Ĩni. Ala. Na ndona wĩ mũrutwo mwega. Wĩ mũrutwo mwega mũno. Mũno. But also nĩ ngoro. Hey, nĩ ũranjina. Hendaga ũguo. Okaya. Che. Ko kiugire. Okaya nĩgetha nginya rĩrĩ. Ũkagwa nĩ ũkũrugaga. Andũ makamenya atĩa nĩ warugaga. Okay. Yes. Very nice. Rĩu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo vegetables citũ tũrakaranga. Cabaci citũ nĩ irĩkĩtie kũhĩa ikĩrĩ tayari. Yes. Na ti cabaci, sorry, nĩ nani. Nĩ nani. Na tuo nani nĩ ĩkĩragwo kĩndũ gĩgwĩtwo yeast na beef stroganoff rĩu twakuĩ kũrĩa irio citũ no tũtanarĩa kumenyithie ciĩgiĩ Blue Band original ĩno nĩ thiagĩ ngumo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndiũcio he mũndũ toĩ Blue Band na nĩ ĩhũthagĩrwo gũkorwo ĩgĩka maũndũ maingĩ ta kũhaka mũgate no andũ aingĩ mamĩũĩ na kũhaka mũgate ũguo ndakwĩra no nĩ wega kũmenya atĩ Blue Band original nĩ njega mũno ya gwĩkĩra irio mũthemba ta gĩtheri ngima tũnyeni mũcere spaghetti kamũkimo kwa ũcũrũ gaku na irio ingĩ ciothe ũngĩenda Blue Band original nĩ ĩringũkaga wega rĩrĩa wamĩkĩra thaburia-inĩ na korugarĩ kana irio hiũ na reke irio ciaku igĩe na mũcamo mwega irĩke na ikuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩkĩra irio ciaku Blue Band. Blue Band original rĩu ironekana kuma ithimi cia 15 grams iria irendio 10 bob kana iria irendio 10 bob 30 grams iria irendio 20 bob na gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ acamithio irio ciake wega. Oho Blue Band ĩna gĩthimi ciake 1 kg 450 grams 250 grams na 100 grams. Blue Band original yonekaga duka-inĩ ciothe ciaku nawe kimĩguthũkĩre no korwo ũgĩkĩgĩa na irio ciaku ina mũcamo mwega na ithuĩ rĩu ona tũkĩaria cia irio tũrorete kũrĩa na tondũ twakĩgweta ũguo rĩ ona nake njokere mweroreri ona Blue Band no hakei handũ ha kũhaka thiagĩ okay na yoka wega mũno ona ũgĩkĩra hau rĩu haha twekĩraga cooking cream nĩtwekĩraga cumbĩ mboga citũ rĩu ngwendaga atĩrĩrĩ mũgate ũcio rĩ trim edges. I trim the edges. Yes, na kanyuka a knife. Hure. Yeah, no hure. Reke nguhe kahuri. Nguhe kahuri. No ngorutite nigetha hote riri. Ukinyita tabĩrĩa, okay, kuguo ndinie mĩena. Akai ũngĩtithania maathani my friend. No nĩ karĩa nyama. Ngukia haha thibitarĩ. We, it's very sharp. Yes. All right. Leo irio citũ nĩ kũhĩa ciahĩa. I trim the edges. Wena tũravegi? Could you? Nyuma nayo handũ. Ũguo kana njokire rĩrĩ. Ila papa. Nayo. Bona kĩhumo. Njoke kana ndige. Ũka makuno ndakwĩrire no nginya ũrĩ ndabana mangĩ. Na ndona na hau ona mũthenya nĩ ũrũmbũĩte. Rĩu ũbatie kũnjĩra atĩrĩrĩ. Harĩa nĩguo kana ndakũhenirie. Ikara ngoro. Hau nonsense ndaremwe. Nonsense. Nona ta henirie we nona ta ngĩhenia. Asa. Ne? Chata bohore we. Reke ndũkareke mũno. Ndũgakenine mũgate ũkũrĩkĩra hau ũguo. Niko kura shape doesn't matter. Shape is regardless. No, shape not yet is njega. Isi nĩ njega ona cio nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Twatu gũtinia rĩ. Nĩ ciothe ciaguo nĩ kũrĩo. Yani, ino tutaragĩte bado rĩu tu mũkawa-inĩ rĩu. Rĩu mũ state mark. Ni. Wow. Yes. Now, when you cut like this. Nĩ cerehere kwĩngĩ ibataranagia. Tigeno. Like this. Gũtirĩ ngĩrabatarania tigeno cerehe. Nĩ mũno. Ile citizen. Watinia gĩthemba kĩu. Ũkaigĩrĩra hau. Nĩgetha ũgĩtinia rita rĩmwe. Ũgĩkĩra ndũragĩtinangia. Ndigũkĩra kũrĩa. Kano to nginya. Ngwenda rĩrĩ njĩkĩre ndĩmatinangie no chef nĩ akĩndeithia. Rĩu icio rĩ. Ũgũcibanga hau ũguo. Oh, it looks yummy. Yes. Rĩu we, angalia ũndũ ũngĩ rĩu. Hapa hakuna vingine. Kuna vitu vingine hapo? Thigũkũ nĩ nginyu ĩno. Thigũkũ akĩrĩo. Yes. Ndikwonete hau. Aya. Chef ndikwonete hau. Ndũkuonete ha. Akĩrĩ rĩu hena ũhoro. Nĩkũrigĩtwo atĩrĩrĩ. Wakĩrĩa mũgate mũtheri. Wariganĩrwo nĩ kĩrĩa kamwe. Ngĩriganĩrwo.
no muthi kia Jackson ni araria ndo ane nyingi wega yake tondu niguo tari ya indo nyingi yako no ko ari gatukuma gitunguru no akiona okay haha no guo riu chef riro tuihure niguo nawe twenda kuheana muhotani cekeri ekuo ni cia kihurwo ekuo muhotani ketho tihurwo wow icio ni cia andu eri ici ni cia andu eri na bona kehumos cia kwevi citorawe me and you ngiri magana matatu agwetagwo atia 137171 demo ni kwandika K ciringi ni 99 muhotani eho na egwitwo Michael Njeru ni Michael Njeru is our winner niwe muhotani wagwa ni cigana 3 ehotani na ciringi 100 yes ucio ni mwega ena mbia so haha chefre itheti uria ujire kanda hitia uria tuoyaga uguo yes stop it yes stop alafu rugo geko he nginya tuboga yes ndenda urie kila kitu haya kidea ndio teterere tuboga ni tu ndawikira no wana oya mugate ake tuboga turehu nigetha nume tuothe ha oya mugate oya ni ngure neno ukirera ki na homa ni nyuma kere haya ni ngure na homa uria guguo ni ri ngure ya homa getha thece tuingi ngai aha ukahutia thubu kanu tunda tukabagwo kidogo nigetha tukakihana kaundu kega gathemba nice one ugo hega is very yummy nice wow haha ugwikate haha yes wow chef tatwira kwa tungimwona riu state mark nikuo turi barara ya Rang'ata guthie kundu gwitagwo Karen handu hetagwo kanitha wa Sitam reke nguthomere namba ya reception na ndaiga kuu kwina nginya nyamu no uge na ciana Christmas tubangite muno maundu maingi muno na buffet cia ciana na swimming pool na amusement ya ciana na riu ngira kubook ri wika booking ri namba ya ndaike mwe ukimenya kiumo ojo ndokerea kiumo kiugo kamsuri kiugo ga very nice ni uri areta muhindi oga niguo no makoma gikimukinyira no makoma gitukinyira no hure thimu na kuri WhatsApp ni muko I mean ni ndira kuhe namba ya Facebook na no ingira online na ukoro gikimu kuri weta watia Facebook mwita gatia twitaga State Mark Gardens and Animal Zoo niguo yes niguo thank you muno chef ni guka kunyitania na ithui ithui ri hati ndungi kwigangara yes tukirekirie muthenya wa rucio ndakena muno riu muge na Christmas njega na wetaguo no rathimo asante riu tukorana na mwaka mweru thengiu niguo haya no tuoyo ka State Mark muke State Mark Christmas ku modo ni State Mark wekira Christmas wekira ri guku nice mweri wetaguo nguka ngai haya na iko modo no maya maisha no maya kahora Kameme TV, muthegi wa ruriri.